Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta maũndũ ngũrani ngũrani maumanĩte na gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu. Nĩ tũracelebrate Easter weekend ĩyo ĩrahĩtũkire na tha cia Ngai, wega wake na ũtugi wake no itũkuĩte na no tũthiĩte na mbere kwĩruta maũndũ ngũrani ngũrani marĩa tũngĩruta kũhĩtũkĩra gĩkuũ na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ tũtithiaga gũikara mũtharaba igũrũ mũtharaba-inĩ ti gĩtuamba twakaga kana tũkaga tũkaga tũgaka mũciĩ hau nĩ gũtuĩkanĩria tũtuĩkanagĩria Jesu atuĩkanĩirie mũtharaba-inĩ mahinda mathaa manini no maandĩko magatwĩra atĩ riri ũrĩa aingĩrire thĩinĩ waguo nĩ wa gũtũũra. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ tũnyarare maũndũ maritũ marĩa tũhĩtũkagĩra tũcũthĩrĩrie maũndũ manene marĩa Ngai atũigĩire na marĩa magatuĩka maitũ. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ hakinyaga handũ na rĩmwe tũkarũmĩrĩra Ngai tũkamwĩhoka na tũkamũcũthĩrĩria na hagakinya handũ tũkona ta kũrũmĩrĩra Ngai gũtara make any sense. Na nĩho ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa wanengeranire mũtũrĩre waku kwĩ mwathani Jesu, wamwĩnengerire we mwene na kĩrĩa gĩothe ũgatuĩka, na ũgĩcaina harĩa thĩ ũkĩra mwathani o ũrĩa ũkenda na mũtũrĩre wakwa, ũguo noguo ngwĩka. Ndĩraririkana rũgano rwa Simon Peter, Jesu arĩkĩtie gũkua na akariũka na agacoka agathiĩ hihi nĩaikarĩte matukũ maigana ũna ateyonĩranĩtie. Simon Peter ndamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩndamenya nĩ gũkorwo na season ĩyo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtaramenya will ya Ngai na niĩ nĩ ĩrĩkũ. Mwathani ũrenda njĩke atĩa? Ũrenda hurũke kana ũrenda hinjĩke kaũndũ? Ũrenda nyumagare kana ũrenda njikare mũciĩ? Na hau niho Simon Peter arĩ rĩrĩa aririe na arutwo arĩa angĩ akĩmera andũ niĩ rĩu ndĩ mũnogu reke njoke harĩa ndambĩrĩirie. Ndiũĩ kana wanakinya hau harĩa ũraigua nĩ ũrenda gũcokerera harĩa wambĩrĩirie. Ũgeretie maũndũ ngũrani ngũrani na gũtirĩ ũra make sense, ndũramenya ũthiĩ na mbere kana kana ũtige. He mũndũ oigire atĩ decision ĩrĩa nditũ mũno kũmĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũmenya thiĩ na mbere kwĩringĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ĩ, thiĩ na mbere kũũthingata kana ndĩũtiganĩrie. Na ngwĩcira hau no Simon Peter arĩkinya agĩgĩkinya handũ agĩtua mĩkanda akiuga niĩ nĩ ndacoka kũrĩa ndambĩrĩirie nĩ ndathiĩ gũtega thamaki. Ngũthome kũrĩa Johana 21 kuma mũraini wa mbere maandĩko maugaga thutha ũcio thutha ũcio Jesu nĩ acokire akiumĩrĩra arutwo ake iria-inĩ rĩa Tiberia. Ũũ nĩguo kwahanire, Simon Petero na Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha na Nathanieli wa kuuma Kana ya Galili na ariũ a Zebedi o na arutwo angĩ erĩ maarĩ hamwe. Simoni Petero akĩmeera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathiĩ gũtega thamaki. Nao makĩmũcokerera atĩrĩ, tũgũthiĩ nawe. Nĩ ũndũ ũcio makiumagara magĩtonya marikabu, no ũtukũ ũcio wothe gũtirĩ kĩndũ magwatirie. Nĩ ndarũmĩrĩra Jesu na ndirona ta harĩ ũndũ haronia. Ndarũmĩrĩra Jesu na ndirona ta harĩ ũndũ harathiĩ na mbere. Agĩkinya handũ akiuga niĩ nĩ ndacokerera harĩa ndambĩrĩirie. Nĩ maita maigana wanaigua gũteanĩria kĩoneki ũcoke harĩa wambĩrĩirie. Ũkaigua anga handũ haha hatirathiĩ na mbere ũrĩa ndeciragia. Kĩhiko gĩkĩ gĩtirandwarithia ũrĩa ndeciragia. Wĩra ũyũ ndũrandwarithia ũrĩa ndeciragia. Ũgakinya handũ ũkaigua wĩ tempted kũũteanĩria ũthiĩ harĩa wambĩrĩirie. Na especially maũndũ ma ũtungata na megiĩ kũrũmĩra gwitũ kwa Jesu Kristo, Ngai nĩ aratũringĩrĩria na agatũria tũtigakue ngoro, tũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra, tũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria wĩtĩkio witũ, nĩguo maandĩko maratwĩra, tondũ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Ũtukũ ũcio wĩ wothe, iria rĩrĩa mategaga thamaki nyingĩ, gũtirĩ kĩndũ monire. Maita maingĩ wahũndũka ũcoke kũrĩa wambĩrĩirie, ũkoraga nĩ kũrakũrega, tondũ nĩ we nĩ wacenjirie na nĩ wathire na mbere. Maita maingĩ tũgeragia gũcokerera maũndũ marĩa marĩ kuo, tũtũraga ng'ano cia maũndũ matũire, tũkariganĩrwo atĩ tũngĩcoka kũu kũndũ kũu no gũtũrege. Ũrĩa iria rĩaregire Petero na arutwo arĩa angĩ na gũtirĩ kĩndũ monire. Nginya rĩrĩa Jesu okire rũcinĩ rũrũ rũngĩ na maandĩko maratwĩra magĩkora nĩ amaharĩrĩirie kinya gĩa kũrĩa. Na hau niho Jesu ambĩrĩirie kwĩhĩtithia Petero akĩmũria, Petero, kweli nĩ ũnyendete? Nĩ ũnyendete? Ũracoka thamaki-inĩ, nĩ ũnyendete gũkĩra thamaki? Nĩ ũnyendete gũkĩra maũndũ mothe maku ma mũtũrĩre? Na akĩra Petero, rĩithagia ng'ondu ciakwa, rũmĩrĩra gwatĩria ũndũ ũrĩa ndagwĩtire wĩke. Tigana na ũhoro wa thamaki, tigana na ũhoro wa gũcoka na thutha, tigana na ũhoro wa maũndũ marĩa maroneka ta me attractive ma mũtũrĩre. Thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra. Kana nĩ ũra understand ndĩreka atĩa, kana ndũra understand, kana nĩ ũraturwo, kana wĩ mũkenu, kana nĩ ũraigua nĩ ũrahota, kana ndũrahota, thiĩ na mbere na mwĩto ũrĩa ndagwĩtire. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra. Kana nĩ tũraigua nĩ tũkinyĩte mũico witũ, kana kũhana atĩa, aratwĩra tũthiĩ na mbere kũgwatĩria maũndũ marĩa atwĩtire tũtuĩke a kũmeka, tondũ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkinyĩte handũ ha kũigua ũraigua twateanĩirie, ũraigua tũngĩteanĩria ũhonokio waku, wĩtĩkio waku tũngĩũikia nja, tũngĩwĩaũra ta nguo. Ngai arakwĩra thiĩ na mbere kũrũmĩrĩria, thiĩ na mbere kũgwatĩria, thiĩ na mbere kwĩkĩra hinya ũndũ ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngawĩhingia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra tũtigateanĩrie mwĩto ũrĩa watwĩtire. Nĩ hakinyire handũ Petero akĩigua gũcoka gũtega thamaki kũrĩa wamũrutĩte Mwathani, no ndaigana kuona kĩndũ. Twanatuĩka tempted gũcoka kũrĩa twambĩrĩirie, gũteanĩria kĩoneki, gũteanĩria mĩrigo, ona mwĩto ũrĩa watwĩtire. Tũteithie tũtikanaũteanĩrie Ngai, no tũthiĩ na mbere gũkũrũmĩrĩra, kana nĩ tũra understand kana tũtira understand, kana nĩ tũrataũkĩrwo kana tũtirataũkĩrwo, kana nĩ tũrona ũmithio kana tũrona mathĩna. Mwathani, tũteithie gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩria wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkirie, tondũ we watwĩrĩire wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Tindia thayũ. Ngai akũrathime.